Gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha rĩu nĩambĩte ndundu yake ya macici 10 arĩendekithĩtie gũtungata thirikari-inĩ yake na kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro nja ya wabici ciake taũni-inĩ ya Olkarau, Badilisha augĩte cici aya megũthũrimwo nĩ mbunge marĩ na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ na no nginyagia mekĩre ngirimiti ya ũruti wa wĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata wao nĩ wagacĩra ta ũrĩa kĩoneki gĩake gĩtariĩ. Na nĩtwĩtĩkĩtie andũ aya nĩo magĩrĩire mũno gũkorwo magĩtũma Nyandarua ĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, thĩinĩ wa barabara citũ, thĩinĩ wa ũrĩmi, thĩinĩ wa kũrehe yuthi. Augĩte maabitha aya mendekithĩtio mawĩra-inĩ maya mekũrũmĩrĩra mũtaratara wa gũtigĩrĩra matũra mothe nĩ makuruhanio wa mũrani-inĩ ũcio o ũndũ ũmwe na mabataro ma andũ ethĩ. Ũguo cabinet wĩra wayo nĩ wa kũrehe maũndũ ma department thĩinĩ wa cabinet, tukamĩcirĩra na tũkahĩtũkia, tũkamĩhe mbeca. Ũguo nĩ ndakwacua andũ Nyandarua tũkũdevelop kona ciothe cia Nyandarua handũ tũkona thutha kĩmaendeleo. Amwe arĩa mamũrĩtwo nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kinangop Stephen Kĩnyanjui Mbũrũ, ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa CC wa barabara, na ũrĩa warĩ mwandĩki wa kaunti thirikari-inĩ ya mbere Frank Kanja Mũcina, ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩrĩa aikarĩire. Rĩu ngĩenda kwacua andũ a Nyandarua atĩ andũ acio ndathura to gũtuĩka atĩ marĩkũragia matũra mao. Gũtirĩ itũra kana gĩcagi kana handũ hategũkũra thĩinĩ wa Nyandarua. Nĩ tondũ maũndũ mau aya wĩra wao nĩ gũthondeka mũbango, no andũ a kũ-implement nĩ andũ me kaunti yothe. Gavana Badilisha augĩte aruti othe a wĩra nĩ mekũheo mũtaratara wa ũruti wa wĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria matanya ma mũingĩ na ũguo kũmathingata gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Tũgũikara thĩ na atongoria aya nĩgetha mathĩna mau matwĩra tũmenye ũrĩa tũkũmathondeka nĩgetha andũ acio matuĩke motivated, mahote kũruta wĩra na nĩgetha barabara ciagĩre, ngari tige gũthũka, tũhote kũmenyerera ngari citũ, twake mathibitarĩ, twake macukuru maitũ na maũndũ mau mothe kũhetũkĩra ũnyitanĩri. Mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo nĩ ũgathĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩa kwamũra ndundu ya ma-CEC ũkiuga kũrĩ na mabataro maingĩ ũngĩenda mekĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno. Ihoya rĩrĩa ingĩũria gavana nĩ atĩ etĩkĩre gũbuatĩrĩra wĩra wake kuma ministry ciothe, kuma ministry ya health, ministry ya barabara, tondũ gũkĩrĩ o barabara itarĩ irakorwo na solution ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa Nyandarua, ona minister ũrĩa ũrandinu na ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa Nyandarua. Ngwenda kũria assembly ĩmahetũkie immediately moke mashinani maikare na mwananchi mamenye o mahitaji ma kũndũ nĩ marĩkũ. So mũndũ oke arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, atungatĩre mũingĩ wa Nyandarua, arute wĩra atakũrora we ũrarĩ mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ, wĩra tũrutĩrwo na Nyandarua itũ ĩthiĩ na mbere. Oho aikari a Nyandarua no marenda ciĩranĩro ciake ikinyanĩrio ta ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kambeini, makĩhinyĩrĩria bata wa kũiga matanya na wendi wa mũingĩ mbere ya maũndũ mothe. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.